Yes. Msalimika sana. Na njira ngwire muthenya wa Sunday. Mundu ro gakorwa kegarika kuria gwitagwo Muigai Inn. Etagwo muzeni wa Ngai. Yes. Ndagirega Paulo akane akinyuke kinya ria garia. Niambiria kuria ini akigoco. Ria kuririkana thuria cia tene. Uthi handu angi mangiririkanirwo. Tondu hinya muno mundu ta tumwite u. Mundu ta OJ agita mutheni wake ona maiko marutanite na Keru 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 maine na mutheni wake I doubt riu tuthiite oguo na ni muthenya wa Sunday twitirwo Beni Githae yes tuke tuthiite oguo Muigai acha ugeina ire kuna ndakina ngikoco riu akiringithĩrie cia wendo bebi tutirateithania ona matiateithanirie na kariera ire gaka twitirwo mundu gwitwo ria Beni Githae na mangihota ri mete muini ho-inite rumbo rwitagwo kinyaga mbere yes no muini ucio ni akibishop one ucio twitirwo hau Sunday ni rwa mwana kigarikana makinya masiro motion tondu rumbo rutwa ruraunjire kuria kiria kuria witagwo Church of the Lord yes haria Rosters ginego Ayara sirumbo jadi sia bishop emeritus ucio ni twitirwo ucio ona kungiaga mbeca cia kuriho ri no uge ni kwirutira ucio no uge ni kwirutira gatuindire kijaga mbere no no amakinya macio masirumbo kore ini ingi muno mundu agituika ati ni kwenda kuimainirwo maina haria kiria Sunday haria Muigai Inn yes mambitiru ni mutheni ucio wa Ngai ona mundu gwitwo ria mundu ainite akiuga ndari witu ndwari witu yes warukemi yes warukemi eto hau nyimbo ciake ni nyingi na ageni na ciake goco ri ni ekuingira cia Musaimo ari backup ya Musaimo ya bakaga Musaimo yes yes na tondu ti njoru ati arakeina ati rwimbo ni ruru ri ati ni rwimbo rwa Musaimo ruru tutire tutire taruo DJ yu agithirikia nyimbo cia Musaimo haha ri ni ruri koruru ni ruri koruru shogia ni maisha suseke ngorie kuria ndarina ndokahithe mwe no arukemiru arudite ru ru kiona yes marume ukaga coka ru kuma hau tugitirwo Sakari wandaro turikie na Korino na murwaru witu murwaru witu ndona mbeya tukijithe murwaru ri ketuongerere Mukurino ungi umwe nane hece ketuongerere hece ndu wa mubuto wake ukoragwo riganitie na nyondo enyono kana githuri muthuri ndari we nduri nyondo githuri mundu mera ko nyondo aza ni ndu ici ko cia yo kisieta ate aligu nizio ni nyondo hece wagira mubuto wake ukarigania nacio Buta ese ndari agora mubuto duka aza nigo thonde gutumone ga fry ga fry yume maru ya batete ugo kinya ga batio kabata no hele ajege mbili simba mbili rahe mubuto ya ona india cio riu acio ri kabe wanjiririe atiri Sunday arona tario nio mariukaga na how damwira commendable yes commendable na ndirona wa kurihia goro aca tondu athuri acio ni ki marakienda na muturi tiga mbeca cia ndawa na supplements warakienda riu ukiona yes it's a nice thing
I told him that is commendable. Ndikwe kana muthoni riu ni agwicira tondu muthoni no arika riu uinine. Guciarwo riu. Ona kwenda nyimbo icio ciendete take. Uyu riu ndirakurire. Ndugwenda guthi kuigua muthoni wa Ngai. Ndarekaga undu. Ndui ndirakimwira tware. Ndiko mwita. Ndiramwita ni tware. Ndimwira ona akinya hau ri no aurire thimu ndi guku ari neke atia na nyue na acoke aigua haria hega handu akona stage ekuona stage have VVIP to ndakwirire ungenda kumenya kirabu ni gia kinya kuria giathiaga ni thaa imwe yes thaa cigana thaa imwe na thaa ithatu cio tuku yes niki githia na mbere news uhoro rwimbo ruothe rukahorio andu mamenye bururi uria guthiaga Thuri Muigairi ni akinyire ndemekagirwo news ere kiororia we tikani mega to turwe ku to turwe ati hena wanu mani uraina haria kana DJ ati arahura rwimbo thaa cia news ne TV egekirwo nega connect speakers ciothe ikacia figa connect na TV no menya ndio nende turenda kuigua kana ebora ni marehire kaguthiete ate wena kauti aruka pone asa kone hitha ria news ria kinya no menya tuonaga cia thaa imwe na cia thaa ithatu ekiuni ya kinyire kuria kiathiaga Giure cia thaa imwe na cia thaa ithatu tira muthuri hau ungiinuka atamenyete bururi uria wikaire ungiinuka ationa kana mutumia na agutire mundu wa rika ria TikTok hau gutakiria mundu wa rika Facebook ataria katinde hau atinde akirora Facebook uri atia ati no naire news ati kire thimu-ini acionera ku ugoraga thimu ni yakuoya na kuhura wonaga soja ikarite uguo itigitie ta ndagika igiri ukonokera mugeciria athie kiria bata ukona news cioka wakuririkania DJ rige ka muthoni ndia kwenda guthie ku akona muthoni wireka kuona news agitindana news agitindana news no wega guciona rimwe cionere thiini wa big screen ukona big screen iruta mundu wega mundu ta urio hana ta runde turia ciothe ikuheanagwo ni kiria ni kuhandagwo miti ni karau kani nako ni karau kuma na horo hadu wa miti ndiguite na good days iria ciothe andu akarau matwari ni njiguire makierwo maundu njiguire MK akimerira maundu maingi muno riu urenda kunjira no menye athuri aria mathiaga ku Muigai rumenye athuri amwe makoo maria akarau matirenda kumenya niki kiroka haro Mwirugongo ni mwandikithirie mutungi wa ngasi ate matiguite Oro cio kera news okera Muigai no horo cio ha news ine kamutana ndikithia gogerirwo micie ngiri twendi ni raheo mutungi wa ngasi ni MK ate maheni kaya twatigaire mundu umwe Ono cio cia cia no gutigona thutha hasa kira news ihinda riri ndirakwira thaa imwe na thaa ithatu aria monire news cia thaa imwe maigaga news cia thaa imwe ni ikoragwo cikunderie marenda ndaya yes cia thaa ithatu nigetha makona nginya ageni aria metitwo riu agikorwo kirabu giaku gitionanagia news umenye bado inang'ang'ana ya maro mwitu go inang'ang'ana hiyo aya no ndagagiuka tene tiete arakina ati utuku ucio wa manane asa kaingi ainecia gospel maina in the afternoon Sunday so it will be a nice Sunday daima church na no thie nganyihia kiria hau nundu wa mutheni wa Ngai ru mutheni wa Ngai ri
twina rugano runene muno nake muno ndi ruraihu muno ro mwaura muno miaka yo timeni ro mwaura ri timeni twina runene na nä anjikaragia thä rä mwe muthuri å cio rä u na no akäona na nä arakäona irwo kanya ona ngwĩciria ndiendaigua handũ araina kĩrĩa netagwo gå kä rä-inä no mwä te wä na event yaku in clubs ndirä ndaigua kũndũ araina so it would be interesting also to see him perform. He's a good performer tondå ndä kä må korete kũndũ magongona-inä here and there ake perform is good. Asante sana. Waiga mwanamume ni pesa. Lugha achia wahega. Ine marĩtwa ma andũ aya. Tindo kana ndeto nyingĩ. Toa kibeti. Nĩ keci. Nĩ keci. Ũmũnengere you hard earned money. Yes. Akaji enjoy. Yes. Teo ti ndaruga nyingĩ. Marega kwarĩria nyoko ũrĩa mamĩarĩirie tene nĩkĩ? Oguo maririe nayo no kama kiuga riu ni kaya harire nyamu iyo the other gender ni okeria the snake. The snake. Yes. No, they are not. They should speak and talk to the snake the way they did in the Garden of Eve. Yes. Ogena hiyo shetani. Yeah. Ona gukira gwa shetani ona kene ona ari tunyamu twake nyitaga kanengera andu. Yes. Ore tutakorwo twake no to na kiri kindu akiyumbeire we. No agwikarie the na kunengere tuindo no nä tuo nä tå kä rä ngarama rä u ta imagine handå awä re handå hothi å gethe mbia å rera må ndå rå me atä mwana ume ni pesa ruga achia wahemba handå hawe å thiä å gethe oragia we nawe å ranjå ria nä kä akwärire ndiä rä rä a ndaiguire makiuga atä mwanake atä nä aragå rire ngari ä rä ätagwo Suzuki Jimmy nä guo ndametigä rire na makä mä ta G-Wagon nä wa nabii ndametigä rire ngiuga makiuria who does that nani anaweza bebwa na hiyo ati boyfriend yako akuibebe na hiyo ati G-Wagon ĩtagwo nyamũ ĩyo Suzuki Jimmy Suzuki Jimmy haro ndametigä rire ka ngirini na arĩa marorani ũguo othe mokire na nyamũ ĩno ĩtagwo tegithi ya rĩera-inĩ matirĩ thoni matirĩ nginya rũkome matirĩ na ti baba wao ti nyina ti andũ ao kwao gũtirĩ ngari kwao kĩndũ kĩngĩruruma no nda marĩa mboco aroria mwanake ũgũrĩte Suzuki Jimmy wĩrutanĩirie kanyamũ kau nĩguo ke goro wĩrutanĩirie tu akahota gũcokanĩrĩria tũbeca angĩgũra kanyamũ kau makoragia who does that ati how would you date somebody like that hauna gari wewe kwenu hakuna GLE ĩthiĩ kĩinaga ona nĩ tambũrũkagia kũgũrũ kũmwe ta gatuni ona no yoere gĩciko tangarire cia gatuni iria ciaragia barera irio GLE nyamũ maigaga atĩ okorwo nĩ ta speaker ĩna speaker 40 nĩũndũ wa ma road trips ndũ ararigwo kana no mũthiĩ na Suzuki Jimmy kũrĩa macani-inĩ makarigwo ĩngĩkorwo na speaker ha ono no ũthiĩ nayo ĩna surround system nyamũ ndũngĩthiĩ makamĩcambia mũno makamĩcambia mũno na nũĩ rĩu ũrĩa ũracambia we ndarĩ na arenda nginya kuonania atĩ mũirĩtu mũrata wao ũcio girlfriend ya mwanake ũcio nĩ agwĩte mũno nĩ agwĩte kĩrathi mũno ona airĩtu aingĩ matigĩte athuri ao potential nĩ ũndũ wa stress icio na pressure icio ciĩtagwo peer pressure cia airĩtu arĩa angĩ no waicoka wagĩkora atĩ mũndũ ũcio we ti kĩndũ arĩ aca no wacoka ũgakora by the way mũndũ ũcio na kũrĩa ikaraga kwao gĩcagi kwao gĩcagi ithe nĩ akorwo na kirimu kwa wildlife nĩ agucĩrio gũtũ nĩ njogu na gĩoko kĩrĩa kĩa atũraga na ũmbi nĩ akorwo na kirimu kwa wildlife no ka huko tauni no roga gũseti standard oka huko tauni orega na gĩkuo Suzuki Jimmy yes I'm telling you no nĩ mathimaga moe gũthima mũno magĩũka kũhũma rĩ
no riu maundu kuhuma riu mahumagira wega riu thate eti hamagira mundu akinyia thate wega ri riu niho ambagiria kurora wait. How old am I again? Yes, is that what have I achieved? That achieved nothing apart from gukorwo ati ni ururite Kenya eno. Mikaweria wina mbica cio ire thimu-ini cia mikaweria minene. Unajua hii Kenya. Waicoka riu kuma hau wahuma wega ugithie kanitha-ini. Ukaingira president worship. Ukaina pabio. Wina ngacibũ ya white guoko. Wanake omwe wa kuhura kindi etagwo atia keyboard yakuona kona ukiri o mwega kona uri o mwega ndu ndagikimenya ni kuhuma humite agikimenya kutagithia ukianagirira na ukiugaga we uturite riu wambite kurikia na studies tamaga gwikira kanitha uhiki wa kanitha wa kanitha rohi wa kanitha ugacabai tondu andu maiga Ngai ati meolewa akaholewa. Yes, na kwanza na kwa church. Like serious? Yes, church wedding tulishinda huko. Kwanza ungeona reception jamaa alikuwa ameinvest. Kira ni ukagua mwana hii. Na kwa kweli hii dunia iko na mambo. Unajua mimi yule mtu wa mwisho nilikuwa nimemwona na yeye huyo mzee. Hata sikuamini. Sikuamini. Niliwapata kule Mathika Road. Sikuamini. So kwa kaigua leo nake gwera. Samani na mwanake. Samani na mwanake. Makani na meri 3 meri na mwaka umwe agateo. Mwanake aikia ritho arora akona mundu he maundu maingi muno. Riu akimute riu it happens by the way. Riu ndungimenya thina i maundu maingi na anake orona atari wa kurino nona hena kurino na mundu umwe eri nona atari mukurino ucio ungi mukurino ucio kwanjirie ndahikaniti Wagira mukurino ucio ndahikaniti kana wagiria atia etagwo Chitago DJ D-Max. DJ D-Max. D-Max. Kucoka riu gukuringithania na ngari yo. Ndiganagirwo ritwa riaku. DJ D-Max. Are you married? No, I'm not. There is a high likelihood that you are going to marry mundu thiangite. Mundu maundu maya muno. Mundu tembe angite bururi uyu. Na ndari gituria toy. Muthia mundu igaigirite marima andu macemania maigaga ati itanda cia kuu ni njuru muno karigo amenyeire ku riu ni turamucakaira muno na tukamuhoera tondu Steadman yathire raiga waganu uri iguru na riu ni urambia tene thina waguo ni hau tikoya na ndugecire ati ukuhikia mukuri no nao thiku ici ni maratembea marathie taki thiku ici marauga turahikia ma ex mene na ex yao kawikira wira no ahika riu uguo ni goko na riu ni njokete kuona na kuri no ingi muno mena andu na guku uguo bara ukono kiroko uria kaiona kwa roho kwa hutirwo kaingaragu yaingirire nginya kuu kana ni nyota iguru ni ngaragu ikundu guothe ngaragu riu thaa ici kuria gutari na ngaragu no ngakarau tondu gukirira campaign fena mbia iratembea gukiri ngaragu akaiguru muno ni constant na ti neke nguire ona ti kana ki is only that about those peer pressures. Yes. And all that is like by them mwiritu mwega ungihikio ni kada teno ugakoraga ati ne nie ndinake kana we nwe winake. Yes. Tondu nake riu ni thina ucio wariri mwiritu muratawe aragurire ki kana aramuonire ekirite ki kana aikaraga ku one. Yes. Maybe tu mahenagia na iPhone. iPhone ni game changer. Game changer. Adale ne korona thimu hena itunda na guku ngongo. Ni uguo irome itunda irome ngongo DJ D-Max atoraga kuga atindaga hau hai inbox hai leta ambulance aramwira hai na ithuĩ twĩ kũrĩa kĩrĩa
he mundu ugoka ndutumaga mbia menye no time rapasi na togua we backyard marigo-ini twe backyard marigo-ini na utige mundu utaramugeithia na akageithika ureje rugo magagia andu acio raro ni ki urauga we kagutari kuru andu ano aguo tumacakaire na tumaririre muno seriously those things are bad ukikuruka area no ya Thika Road wabeherie tu ona kana kona ikuruke kundu ta Zimmerman uthiete ugithuraina kuria kungi weherie irabu iria ciothe ithiaga anake icio Al Capone herie icio riu ukaici cia Museto yes amene hatari ni maikaraga nginya cikaicana wakora mundu by the way mwiretu wa miaka 23 eko cikaicana cikaicana na ugamenyetereire gituiku regarague mutwarire kuu ikarire muno cikaicana regarague mutindikite nginya kuu kama igwira thama akiuna urumia yo kama igwira tha muno tondu urakira ukona mundu ucio by the wa muroro ukona okay fine ni arakigain experience no riu aragainia mitware ku tondu egukihikio ni mundu mwithi na mundu mwithi nake matire ndoro wao tha ici kumenya uria guikaire matire ndoro wao marauga ati matire na ihenya riaki ona ndonete Samido ndi mwandikite akaiga mibango ya kando ina goro gukira kihiko wathimithania ri wacoka muciĩ wacoka home riu I'm telling you ndugeciria ati gwi kundu kwega aca ati wonage mundu uguo ati kana ati ni mukurinu ti kana wa AC kana wa gatoreki kana wako acio maundu mothe riu makoo maigitwo kando uthiaga handu by the way ukona very very nice lady mukurinu wina mabiriri bio by the way na tondu kaingi maticenjagia horo wa nguo maticenjagia riu ndu wake mwita wamwira ta kana no agere hau na gukiumite wira kana kuria kungi kumite ndugukora ati na mubuto kana atia na gaikurukia jogu kwanja atari na iheru no hundia gwikira no nibako na hudi be ya kuria barutaga utakoragwo no hudi no nginya kuigira hudi zoka gucie tobeko hoiti na no amenya kwanja gikuri no matire iretu airu aca ndi be ya kuria mamarutaga ekuri kitire iretu airu aca ati ona mundu muiro ciri matire na kahudi aikara hau na arari nyama agikwaragirio karigu ati katoi ngai ukavugundi time riu koguo ni marikitie kuria rais ati Korino is just region area maicoka maikimenya ngoro ya mundu niwe kamukinyia kwa ngai na mwiri utiguo tugathie naguo kuo koguo mwiri wirire kiri urona tondu wakeigua tiga pang'ang'a nyingi na mĩario mĩingĩ we korwo wina kibeti muhuko riu anake a kibeti marutite ku na nĩ hingo araumire thukuru nĩ hingo rĩu arambĩrĩria gwĩbanga gwĩcokanĩrĩria rĩu ndũngĩmũria atĩ kana atĩ ena broti cigana andu aria mathukitie airitu atari athuri a Maradi Road mundu rakira akaiga ona mwiritu ati mwiritu wakwa kana kairitu gaka nie nyendaga karia nyumba yakwa ikoragwo kuria Zimmerman kiri emwe furu emwe mweri Problema muheaga ite kararia furu emwe ona ke arathi au na laini ati kuga ati ngurira bando cia chini kitwendi ati na laini ukombeire mbia kana kuiye akwira kunyitithie athio ya kuria gakurehera na ndukanegene ana mwino inira kiuga indo iria njaga nĩ irene rĩu mũtiamenya akĩrĩugaga ngoma aramenya marĩkia nacio makamũrengereria mũyũrage gũthũkire bũrũri ũyũ reke indĩ mwĩre
Ari mundu ta ucio ari na milioni 65 no tangimwenda. Utire. Ona mutumia wikwene. Ko uikunjuro muri na milioni 65 ri. Uikunjuro ka ukunjurira ki? Andå aya nä agwätigä rwo he hä ndä Bill Clinton etagwo Bill Clinton no kå ririkana etagwo president wa America etagwo Bill Clinton na Monica na Monica Lewinsky maeka atä rä kå horo å cio aumä na wambä rä to kå hana to kå rehe thä na rä ndaiguire må tumia å cio å mwe wakä rä a må tumia å mwe gå kå akiuga atä tå tireherwo to cio Terero cio tondu wina kahiu wi sawa mundu ahota kunanga ciringi uguo kamegaya ri ucie chonjo riu ndikiui anake aitu riu uyu umwe ni mwega uyu ungi nake twitaga u etagwo Kushi wao Kishi Kishi tago Kishi wa Muthoni we nawe wina nyumba nyumba ndina no mutumia wina nake asa okay ona ole agucakairwo ona kuigwo mahoya-ini kuigwo mahoya-ini ona ndi wa mahoya-ini tondu wonete atia thä no nginya gukinyite nä kå ritå kuo tondå ndä wa gä thomo gä kä no kä remba itakoragwo na nä kå ritå nä kå ritå akorwo nginya ndini-inä nä kå raritå hä ra rä ä na gå kå nja nä kå kå ru makä ria no ndå gakä ohithanie må no na kä rä a umaumä ra må ne tå nganaga na må nyaka na no wage kå u å thiaga one kare handå hangä wathi koguo no wega kumaumä ra ta yo kaumaumä ra å kä rä o mwanake må nini ndå gacoke ningä kå hå ra mbira hä ndä ä rä a wä kire atä no må ririkani atä either rä u kana nä rä the suffering is the same but he's a very young man. How old are you? 27 27 no 27 is not young 27 is young muthuri akiuga ti yangi kai Kamau andu twarahikanirie kai benchmark ikoragwo rä kä rä u Kamau andu tu kewe 42 na kou ona kou no 50 no kwega bata nä å korwo na kanyamå gaku gå tirä må ndå å gakwä ra atä mamä ta ruga kana mamä ta kä må irä tu å cio waina auga atä luga utigire wahenga å twarä re wahenga gå tirä å gakwä ra å guo wambe ethe tå nyamå twaku nä getha å tigage kå rorwo korwo na kä ndå gä aku korwo na kanyamå gaku ona korwo kå ruta taitå ta inya å guo makenagio nginya ndä tä ri na hä ndä ä yo wä kibwezi marindi kamurare kuri mago manana ira kuria gwitha getha gatura gukwa gatunju wa na guku ikamba-inĩ na kũu buroti ciaku ena taito taija no cicokanĩrio gĩtingĩ kĩnya 400 no ciothe no nĩ taito nĩ taito amoni icio wĩ sawa akauga we na future na future ena kĩndũ angĩ ũyũ baetha tũnyamũ tigana ũthiĩ kũndũ marathiĩ aca ũthiĩ kũndũ marathiĩ aca they are going nowhere njohi he kaũndũ njiguaga gakĩrwo njohi heu na aikia rĩa thaka matithiraga no icio itithiraga itigathira tondũ ta rĩu rĩ ona korwo no ĩkĩage rĩ Kĩmani watura kona githĩ twarakima nĩ haramu nĩ twarakima rĩ koguo rĩ nyamũ icio itingĩaga rĩ koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba na ucoke we ukene we mwenyewe ukene we mwenyewe wita Kishi wikenere nginya uigwe ni wakena taru gathuri gaka nĩ nyona taru gĩkũyũ ino ũrĩa gethikĩire DJ we mwenyewe ahanyũkirie kĩ nĩeragia ciũria nyingĩ thutha ũraimanyiri mũndũ ena mĩaka 30 na ciana igĩrĩ tũrarĩ a cukuru fees ũndũ ũmwe na mĩaka 30 tamba ũkene nona icera rĩake nĩ ritũ wende rĩu na githĩ ti kwĩrira kwĩrira rĩu he handũ inyuĩ mũngĩthiĩ atangĩthiĩ ona he mathaa by the way he mathaa tondũ nĩ ũrĩhũrĩrwo nĩ ciana
Gitiguo kana imuhurire no ya tumia makwa muno manengera ciana thimu no nake no atuiritu na tuiritu niguo twendete maithe tuiritu ntwa maithe ndukuona riu akinya hau reke ate githaa giakinya he githaa gatwira reke nyambe nginya hano ria ona waigua nduiganirwo na wi 42 ri uri o sawa waigua nduiganirwo na wi 50 uri o sawa atiriri uri o sawa utire handu handikitwo thiini wa mathani 10 ati wa mugwanja no nginya uhikani tikoragwo handikitwo uguo ngici thikiriria acoka wakugaga narĩ korwo wĩna kanyamu wĩna indo ciaku katoranyenderia guoya thikiririe mataro ma mani thikiriria ngwĩre ta rĩu nĩ wa mũtumia ũmwe nĩ kũhara mbia tikwenda akĩrĩ mũrata wakwa ngĩmũĩ atirĩrĩ ta thikiriria ngwĩre nĩ mũronire mũndũ ũrĩa ũrathikagĩrwo mamu wao na gũkũ etagwo atĩa wa Gĩthii etagwo Richard Onyonka ũrĩa waparĩndire yes thĩinĩ wa monire nginya ciana ena ciana nini gũgũkĩra na rĩu ũrenda ngici rĩu ageka ndĩramwĩra ambethe indo tondire ciria ũngĩona gĩũka gũkũ rĩ aciari ake na kũrĩa umĩte ti kwega ũguo tondũ angĩrĩ kũndũ akĩrora indo cia ithe ndangĩũkire gũkũ maumanĩte thutha na DJ ĩtiguo rĩu rĩ nĩ ambe eyake we anyita ndũkoye ningĩ mũndũ ũngĩ ningĩ wĩna thĩna mũke ningĩ mũrĩe thĩna to kuonania na thĩna nĩ kuga ona kwao still kwĩna thĩna you're getting it rĩu ĩgũkorwo ĩ double tragedy no rĩu angĩkora wĩiguĩte rĩ wĩna kanyamu gaku na nĩ wĩrũgamĩtie wĩna kabiacara harĩa ndĩtiguo ciana ona tarĩ mũthuri ũcio tuma nake rĩ ũcio wĩtagwo Kĩhunyo rĩ akĩnjĩrire ithe amũciarire na kĩndũ mĩaka ĩrorete anga 70 anga kĩ na mwana ũcio ti mũkuũ ndakuire tetera ciarwo atĩ mũthuri mũkũrũ agĩkua anake okumatema no gakirwo gĩthĩngingo ũndũ wao ũthiĩrĩrate okorwo kũrĩ andũ magetha mbũri mandehere nĩ inyuĩ twaririkana mwaririkana andũ rĩu rĩ tarĩka ngũria atĩrĩrĩ Kici tuge thata ici ũrona ngiri thate ndĩtiguo ũcoke ũhikie mũirĩtu ũtarĩ wĩra mũgũcigaya atĩa nĩ haritũ kwaria no menye mũndũ ũcio nĩ ndenge arehe no ekũrĩa nanyita acoke okorwo kũrĩa ũikaraga no nginya mũthame nanyita nĩguo no nginya ũthame ndarĩ wĩra ndĩtiguo haya we nawe ũrona ngiri 30 mũgũcigaya atĩa Thitu wambe ũrore kana nĩ gũkinya 200 irio ũrona warogota hiare nĩ thaiga kinya maya igakinya merĩ maica thaa ici marenda kujipanga mũtieka maũndũ ũrĩa twekire aca tigai na kata ũthĩna mũno ũthio na mbere no nyitwo nĩ ngauti tene na mĩrimũ ĩngĩeherera ũndũ ũngĩeherera kaũndũ raithi mũno yes naigua na ĩkorwo wĩna bata na mũtumia mũno rĩ reke agathia goka muhe thiku cia guka kore diskora muhe thiku cia guka akore undu umwe tari gwa oikara wega muno oikara utai na stress ngamwiraga rĩrĩa tũkuonana nĩ mũthenya fulani na warĩkia kũikania matukũ ma gĩkeno marĩa ũkoragwo wĩ mũkenu mangĩigwo haha na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo ta ũrenda nginya gũkua wĩraga Ngai agakũraga rĩ macio makwenda gũkua makorwo me maingĩ othi ũria thuria rĩu ũkwana gũkũmba ũmorie nĩkĩ mareka nĩkĩ mũndũ atarĩ kwamũka thiĩ ũkamoria na mena mĩciĩ mena mĩciĩ thiĩ ũmorie nĩkĩ mũndũ atarĩ kwamũka ũkũmwĩra atĩrĩrĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ ai mũndũrũme wĩiguĩte tũnikĩ twa kũingĩranagia na ngũkũ kĩrabu-inĩ nĩguo kwĩna gĩkeno gũkĩra mũciĩ hena ũngĩ tũthiaga gũcerera atwĩra rĩngĩ twacemania nake ũtukũ agatwĩra Nairobi nyũmba nĩ ya gũkoma ti ya gũikara no akĩona niĩ ndĩngĩkorwo ngĩciria atĩ nĩ maranjĩra ũrakenda andũ akũiga hau ũrũraga gwĩka atĩa baba wethe indo tafuta mali bwana kwĩna kitu yako twarithia njiero hii ũtarĩ na mũtumia oka gwĩtigĩre kamwenderia akinya mũciĩ ndetigagĩra ona kĩ oka gwĩtigĩre
Otieti kirona. Ti mutumia uthira agikuria uma ku. Tondu areka mathabu akona kanyamu karia kanini ungikorwo wina kori. Uragayana na atumia angi na ku akarigwo ciana ciake ikuria ki. Wamwira nduri kindu akona ni kuneana oneanire. Akona ni kuneana oneanire. Ni ugakoragwo ati wina mutumia uratigira wigite mbeca ta mundu ucio urigite milioni 65 nyumba. Ugucio kima. Ucio akiurio kiuria kiriku. Gutire. Akiurio kiuria kiriku. Gutire mundu ungimuria kiuria. Tondu uramwira ukamwira ati umesema nini? Ukamwira wacha nikwambie ndakinya kwanyu kana ndakinya mucii ndora milioni ici igire ndwarire thogu akugire akugire ugenegera itho wa mutumia milioni igire agire mwana wake kwa kugira niki ndona mundu gwitwo Gathaiya Dennis. Yes, na Mr. Ngoni wa Thoita. Ya, ndona makenete muno nginya ndi ndona makenete ndarigwo gikeno kiu ni giake. Ndacoka ndoka ninge ndakora nake muthoni titaraigua mwiri wega. None akihe horo. Maituruka make. Ino ni thi. Ino ni thi. Ninge ajiri mwana wa Singo Mother. Ndaiguire oguo mutongoretio ni JJ gutiri undu ungi andu macokete kuga na ndiratherire hurire JJ ndaigua kiuga oguo tikwe ni ndi mwana wa Singo Mother ati riu ni ndwarwo kahora tekaona ndahitia ndikoragio amwe he mundu okire guku agitwira ni mwana wa muthini tukimunengera handu atunyaririte tukenda guthira obatia kuthira raini iyo ethire ni disability Aya kindu marenda gwitia. Ara morire mwe kawenda giti uretia. Tondu mwe ule statement icio they are not yours. Yes. Yeah, what is happening? Tondu reciragia na mento. Mundu ta ucio kwambia kwera mwana wa Singo Mother nginya muciari wake ni muhuruku ri. Ati arenda. Ndamwirire turi muhura na tukamwira ari. Tokomo. Ora so mwere ari. Acha hiyo mchezo. Yes. Riro nginya mundu eyumie. Eno ni Kenya. Yes. Yeah. Hii ni Kenya. Lazima unajikausha. No ndi wega mundu guikaraga akimenyaga atiriri. Kaingi na kaingi umuthi ni rukuonagiririo na rucio rugaika. Kaingi na kaingi. Eko example ya rucio. EG. For example. Yes. Ndio hiyo. No ni tukiuge atia na umuthi ni Friday. Siku njema. Na ya tariki ni geizano ri. Iti joru. Ni tukiuga ndikarite uru no. Niwa mundu wina tunyumba twake arihagia na ikara akiroraga. Kana ni marikitie guikia kuria. Riu maikagia account ini. Gaikio account ini. Na kaingi mawira macio marutagwo ni mundu gwitwo Elder David Kigomo. On behalf of the landlord himself. Riu nake mundu gwitwo Mogus. Yes. Agaikirio ria tene. Agoka akamenya nyumba ciake ciothe irihitwo wega iria cina occupant. Yes. Ni abataraga mbia cigana. Na gwathire wega muno tondu riu ndonyonaga ati we ni muiguithaniria ararenga ki. Na kaingi ni ukoraga andu acio ni maguikagiria mbia ona aria matekite atia mataikitie matarihite. Riu we ugaituika ati indo ciaku cieke cie safe cie bengi ati nuramenya by tariki 5 nigetha ona ukihote kuriha maruni make maku ma bengi tondu kaingi na kaingi ungikona muthururiga wa nyumba nduri ndwakikaga ni mundu utari na kanyamu manyitanire na mwangi ndio kuona. Riu ugakorwo ati ni hokaga wega I doubt kwe mundu ikageria landlord mbia no makorwo maikaranagia nake ni hinya muno thiko ici kana nyumba iria ciari cia tene andu thina uria okire munene ni atiriri mundu wi landlord ri tenant ni akuiguithagia mathina maria namo agatinda ikwira anga mwana arekite kurathiete no tutirakiaria horo wa nyumba ici cia mabati aca witagwo mutaranda aca tondu ko mwana uyu no uyu ana gakorido agatagati kuu twathendeire kuu tizio kuu ni twathendeire ajira wikirite huruma kuu ni twanaikara kaua mundu na mwaikara landlord ko mwana landlord ikaraga muico ira muikaranagia na mundu rigaga atiriri we kuria muico kaigua eta we Sesimo
Tajitera Saimo nyumba kana. Tajitera Saimo. Kaigwetana. Saimo. Kaigwetega. Noretwo ndikata. Muria rauga atia. We Saimo ta muria tukaroka rucio thaa cigana ndakiuma nyumba. Oto cia mabati ni irakeria. Ta muria renda rucio tukauma thaa cigana. Mwere tha thinacara na nduthi niguo tugacomoka. No horoge kate. Ugathira. No horoga kinya by the way. No kaigwa ndoria Saimo. Ni wa mwira. Auga ati ndaramenya rucio ni atia. Ndake mwira ndia kwirwo mwire tukauma rucio tha inya tha thinacara na nuthu cia kiroko niguo akauma no konda kauma mwire ni sawa uria ni akauma Kimani ni akauma. Sawa kana tukauma na ugi. We uraigeria ndeto ciaku. Ngai. Sawa. Ndeto ikuheagwo raumara kuria muico. Wathia woguo. Yes. And you know things used to be nice there. Yes. And kuni ko twahonokeire. And we became Christians. Yes. Tukima ko twari ahonoku. Kumagia hau gacoko gathire wiri etagwo. Eo riu ri. Tariu eo toikaraga ya chocho cio ri. The beauty ni ati toikaranagia nake hau. Na guoko undu mwega ni anjitaga. Wa ta Musaimo. Musaimo. Waigera. Toka. Ko kwina undu mwega. Wakora hena kanyamu enako. Na kietu kaina nathi. Akunengera. Ena kitu kaina nathi. Aya hata ukwira guko andu nyumega ni ndatumirio ku. Na leo natoboli wake ko. Bolicho ni mwewe cia ntwarana na cio. Azare. Tigo zero. Boli ni cia yao. Akora ci ola ke irare gwaku. Ola ke irare gwaku. Ara magana mana no ciare maga. Ciare maga ni Ngai. Riu ndikwaragia horo wa icio. Ndari horo wa mundu uria wambatagia broti. Ikambata ikarika na muti ni yao. Yes. Inywe mbogoka. Tondu guo niguo guthiaga. Ciambataga ikambata ikarika na tutimenya ni cia. Nduko na mwene ucio ndukana muona. Ndukana muona igacoka ikandikwo to let. Yes. Yandikwo to let kuma hau ugakihura thimu iyo wahura thimu iyo ugataririo wega no kero kuria urikagia ki bia urigikagia pesa. Riu ukamenya mugucia ha. Hau. Na ikuhe mawatho. Na ikuhe riu sheria. Wagithie kuru ugakora mundu witagwo kiateka. Yes. Riu turakiaria uhoro wa kundu ta kuta kuria muthoni tuiguaga komaga. Kundu ahairwo watho akiru kundangerehe nyamu wi muoyo. We no we nyamu ira itikaniritie na ringi agithie no yana take. Ero yo jitekerie. Reke kuna nyumba icio ile mawatho tofauti kundu gutiganite. Kwe kundu igua mundu akiuga ati gwake utikomborithagia mundu ina family. Na gwe kundu kwiragwo nakuo gutikomborithagia andu single. Akorwo nduri na muthuri ti muthuri na mutumia mutige komborithio ku. Mwire agakua stige. Amatho macio baka bakwa ngoma. Akorwo kugiukerwo ati nyumba ndibataire gukorwo na more than 3 adults. Atiriri. Tondu nikimureka. Niguo. Ndathie haria mihango kuria twaikaraga. Akore waria ciana cia ikomaga ciniki-ini. Wara kana gwikomoka na gakunjagirwo gaikia uciniki. Hano kararaga. Tira kwera gwa 3 adults. Kore watho majabu. Bathie na kou. Mundu aima guku athie murimo ri. Mokaga na yundu icio itari icikoragwo cia an African. An African. Yes. Riu icio nicio kiria kegwo kugirio tu no mundu kweheria ihiga rigaruranie. Arigura utarigire. Riu tari kwa ukurwa ati ndungimwe nginya mbuku ri. Aige mbuku hau. Yes, ona nguku ndangithie nayo i muoyo. Agithie na nguku i muoyo ri. Yes. Ikurio ni soja ri. Ri soja ti mugiri. Akire murango-ini. Murango-ini. Netiguo. Yes. Akire awiro uriku. Nitiwa akire andu coke mathikiririe. No riu kwarehirwo iundu maundu mawatho maingi muno. Na ko mundu ni aheagirwo indo ciake agathie nacio. Kenya no ndegere indo nyingi. Nasa. Andu mangikua indo ciake mundu agathie nacio. Okorwo ni ta tunyumba turia twaku aiga woherwo. Njoera nyumba icio cia tenant maume. Ndirona thanyina wa ngaria ngehota kumanage.
gathie na gaikara kuna tu iguru gaikara rumu cigana arona ndo bakora guo oi ona kohe oro ngai tuteithia aru mundu ni haraiganire na githe mutoni wendu iganire ku comfortable na tena tondu akigira ni eritwo mawatho ri eritwo gutingire ho nginya nyamu koguo nake ri akimenya rigu na ndigakire gicame ubana nguku thinje ithinje kana wathinjirwo kuria ukugwa bucere-ini kwa barabara wathinjirwo kuo kanayo ithinjirwo na kuu riu ndungiambata nayo wikiria no riu noigua ni eritwo akiingira koguo ni gwitikira etike ona kuraigua gukirwo ati kwiragwo gutingikara andu single niguo kana gutingikara family niguo ona kuo wambaga kwirwo mbere mawatho macio mbere ya urihite deposit tariu we mundu agikwira ndungikara wi single niki kiratuma kwire uguo ni tondu wa ati kwina kurehaga andu kuu gugokaga andu no mwirite ni urarehe eritwo no ri urarehe oria oigwa mawatho ma jambu maria makoragwo na marandirodi I know ni anake anini maragia mbia no mundu ikare amenye ndari kindu koherwo ona igikorwo ya buro thate na ina lift ndukoherwo gathie nayo elo gakuotiga cio cingwa cio rarega maikare ku atiriri kai tutari na migunda guku Kiambu irorete guthira riu yendetio yothe ni mwaura fees ko arorete kumirina athuri acio mangiukira thaa ici mangithi tigutha ndambu ithatu mundu orie mucinge erathe ringi mona kahua karia migunda matigite kahua kahua plantation cia kahua magacoka magakora riu ni masakai crepers kumuraiga ati akauke akanau warikia kuhuruka ciana ciaku ikarehe majambu kuu ukarĩithagirio nginya ng'ombe aragati riari thambagia rucio rena mawatho maku gukarĩitha kuu gũkũ mũigua muthoni akiuga ati aikaraga ati gũtirĩithagio anga nyamu gũtirĩ pet ndũĩ no kwa mũndũ na mũndũ ũcio na nĩ kĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire kĩre mawatho macio atigagĩũka ciana ciake tarĩu ciana cia andũ arĩa othe marĩ na mĩgũnda mĩnene ya kahũa ĩno ĩrathiĩ rengarengetwo rĩ akĩrĩ mwana ũrakira akona ndangĩeterera kahũa karĩhagwo maita maigana meri mwaka maita meri akona ndangĩeterera mbeca cia mũthemba ta ũcio ati aikarage hau gwetereire ati akendia kahũa na rĩngĩ ona mũndũ mena gĩthĩi ena gĩthĩi gĩa konyorera no ona ndũĩ ona ko arĩkia kwendia rĩu ona ekonyorera mũrĩhĩre no ũcio nĩ maita meri ithe tiguo na ithe ndakarĩhwo maita meri eterere akona ũcio wĩra ndangĩruta acoke ningĩ atindanagia na andũ arĩa matindanagia na ithe atumia meho mekĩraga maratathi na makehumbĩra makonia rĩrĩa kũraura atĩ nĩ warĩtindanagia nao muthee nĩwe wĩ kũu watane tu tukendia hau tũkũhurũkĩtie ati gutini ati gikahingia ati agikorwo 50 by 100 ndie mwe ni milioni 20 gakahwa gakahe milioni 20 akaurira mwaura na urarenga ithaka hena kio igwete ti kuigua aha nginya ngite niho kiri nike na mwene wi nake kana wi broker we riu ndungiuriria uguo na kuu tondu riu uraria na muthamaki gĩkĩ nginya ngĩte nĩ ndĩrathamakĩra ndũmĩra pin na document we nĩ ũke ũgoka rũciũ kĩroko aya nĩ hana neke ngũingĩrie pin ũke athi wakwa nĩ mwanake o mũnini hena eka 10 ti eka 10 mona aregarega eka 100 nĩ eka 200 kwambata na nĩ arengangĩte we nĩ arengete wĩra ũcio wambĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũyũ tũmwĩtaga ũyũ chairman wa Kamuthi ũrĩa hariganena nĩkĩ mũthuri wa mũrata witũ mũthuri ũcio nĩ wambĩtie wĩra ũcio ũgĩtigĩrwo rĩu anake rĩu mwaũra ndenakuona nginya kũndũ kwĩ mĩkorobia akwĩraga na mĩkandamia akwĩraga ndĩrakwenderia handũ hega hena mĩkandamia nyũmba yaku ĩrĩgwagĩrwo nĩ indo ciĩho mũkũrĩa agacoka gũthondekera barabara njega rĩu ciana nĩcio iraruta wĩra ũcio maithe mangĩũkĩra rĩ makore mĩgũnda ĩrĩa matũramenyitĩire mũcinga ũrĩa ndatigire wĩha tingĩũmĩrĩria
Muthee muzinga ni wakite ni ndengererio Twa. Tua. Asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Keuka muingini getoma Nsaimo Nina nijitagwo Katatoke Homoka. Oh yes, in the studio tuina DJ Sesmo Mokorino, DJ mwenyewe hapa na mundu gwitwo nyina wa wanja muthoni mwenyewe all the way from Gicami. Gicami is finest. Kone tene rua getagwo Gicami Massive. Tora akiricha. Gicami Massive. Gicami Massive. Leo taisire Gicami is finest. Gicami is finest. Atora kanini. Korea hule korea guagwo na nduthi. Kumale kuingira leo itura ria Gicami. No me yokire gukwa kire mwete yo akwiringa anake guku. Ndacokagia maitho na thutha. Ndaririkana haria athia aikona nyina. Augambia tene tene. Andu ahike magurirwo kiria. Etagwo atia? Etagwo flat. Nyumba icio ciita apartment. Nyina agurirwo apartment. Yes. Na guku kuri ona anake. Tiga ndacokire kumenya ndamwiragira wa guku ndacokire kuigua na atumia eri ni muitheramu. Etagwo atia ora ukaga utuku. One ocio. Jirani. Tukio kuigua ni muitheramu na atumia eri. Gikuwa mwana itu na guthie kumbirwo au ndikia wa gatatu. Na arajiri arenda gutuika MCA. Jirani ni atumia kumutindika matirahuna musara huko no age kuhunia atumia eri aiwa na utoka MCA eri atianga ajire to kuramu no aramu wana ko no aramu ito ya kodi dirikana ajire rita ocio na nekuya gite ocio nekuya gite ku fatara mundu ukite na guku no raria na no amenya kiri na mweka wa ukeriria andu haha nde ukimaria na ria githia na kuria yes kugo na ni kunengerwo na njiri akinjira ni kunengerwo nengeru ucio wa keri wa mbere no wa kwiyethera mutumia wa mbere no wa kwiyethera agioka ati o muthuri akimwa tuchukulie huyu na nikorenda mwana itwani ndaregire yoka kumwethera itheramu ringi riendagia tairo haha thi next ndino na itheramu itungu uguo endagia tairo haha thi kumwethera ikumwaria tondu riu ri ona ndirona ri gwiconia guku areconia nduririkana gicagi nduririkana haria uthia na nduthi urehe haraihu mundu gwitwo wanja akire hare waku apartment irachibuka kila mahali riu ona ngia gukirehwo kunene area yake no ndirona apartment igia kwa riu na kurona nginya nyumba cia kwendio area mundu araka kanyumba kega igwa ni kwendio karedio 50 by 100 ukehereria mamu wanyu arthritis oya kiria oya kuria ya mioro ndiko njigua kugwa kenumbi andu makaga guthie kundu irumbigira ngigwita kou irucine rumwe mugarigwo muguthie ku umwaure itagwo ki gitagwo ata kimondo kiu ona kigara mujagutwa macani kwanyu ni kwa macani you also need to think about it na ule gukiona ukiambe umurehe tondu ithuĩ nĩ twĩgaragaria twacio no mbere o kũmuona tuona tũtarĩtie kũmwĩra ũcio rĩ au atirĩ future there is no future tumeona mengi asante sana.